Ciringi bilioni 226 nicio bũrũri wa Kenya ũgũkombithio kumana na kandarathi igĩrĩ President Kenyatta hotete kũrũgamĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mũthenya wa kerĩ icera-inĩ rĩake bũrũri-inĩ wa China. Mbeca ici ikũhũthĩrwo waki-inĩ wa gĩikaro gĩa kĩrĩu kĩa mohoro mũgũnda-inĩ wa Konza hamwe na waki wa mũciĩ mũnene wa kĩrĩu wa Konza ũrĩa ũnanagio Konza Techno City na mũigana wa ciringi bilioni 175. Waki ũrĩa ũgũtabanio nĩ kambuni ya Huawei ĩrĩa ĩrĩ mĩri yake bũrũri-inĩ wa China. And how do we take it now to the next level to prove to the world that these endeavors that Kenya and China, and indeed China and Africa are undertaking, are all aimed at fostering prosperity and eliminating poverty and creating jobs for our people. Nacio bilioni 51 ikuhũthĩrwo gwaka barabara ya ĩmwe kwa ĩmwe kuma kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA nginyagia mũciĩ mũnene wa Nairobi, ũnyitanĩri na kambuni ya China Road and Bridge. Waki wa barabara ĩno nĩ igeria-inĩ rĩa kũnyihia mũhatĩkano wa ngari ũrĩa ũkoragwo barabara-inĩ ya Mombasa Road kũingĩra Nairobi. And I once again want to reaffirm Kenya's commitment to the ideals of the Belt and Road Initiative that has brought immense benefit to the people of Kenya and is gaining international recognition from so many countries day by day. Oho kandarathi ya ũrũgamĩrĩri wa ũramati wa reri ya SGR ikereka rĩa kerĩ rĩa Nairobi nginyagia Naivasha nĩ ĩkĩrĩirwo kĩrore. President ũrĩa ũgeneire bũrũri wa China kahinda ga thikũ 3 atwarĩtwo nĩ ya Minister Monica Juma, Peter Munya na James Macharia. Handũ-inĩ ha metha ya ũnjũri ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.